Nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura na mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda atumia tũthome maũndũ ma bata marĩa matũhutagia o mũthenya tondũ gũtirĩ mũtumia utageragira hindi tugeni agũkorwo na ka infection kana undu uramugia thĩinĩ wa ciĩga ciake cia uciari na nikio muthenya wa mũthĩ turenda kumenya atiriri ciĩga cia uciari cia mutumia ciũmbĩtwo atia niki normal na niki abnormal kana niki kĩngĩkorwo gĩkĩmũrehera thĩna kana gĩtakũmũrehera thĩna utheru wa kĩĩga kĩu rĩ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra ĩrĩkũ na muthenya wa ũmũthĩ mũrutani witũ nĩ ndagĩtarĩ Kagia ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa atumia no nĩ athiaga na mbere na gwĩka maũndũ mangĩ ma gũteithia mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũgũkorwo tũkinyitanĩra nake nĩgetha atũtware njĩra ĩno yothe atwĩre ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo kũiga ũtheru na nĩ atĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩgetha hĩndĩ ciothe agatigagĩrĩra atĩ nĩ athiĩ na arorwo nĩ ndagĩtarĩ na amenye kahithi na ũrĩa angĩkorwo naguo nĩgetha ndũkanacũngĩrĩrie maũndũ mangĩ thutha-inĩ marĩa mangĩmũthumbũra o nginya hihi akinye hakũrwara makĩria na hihi gũkinya kwaga mwana. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ waku gũtũhe kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũngĩenda wambĩrĩrie na kwĩintroduce o rĩngĩ ũtwĩre ũrĩa wĩkaga tondũ nĩ njoo tiga ũrigitani harĩ o maũndũ mangĩ wĩkaga. Nĩ wega mũno Karo na nĩ wega mũno mũthikĩrĩria wa ucio tuthikĩrĩirie tukiarĩrĩria ũhoro ũyũ wa atumia na ithuĩ tukĩrĩ atumia ũguo mwero njĩtagwo Dr. Kagia the Consultant Gynaecologist. Gynaecologist nĩ ndagĩtarĩ ya mathondekaga kana makorwo magĩthondeka atumia na mĩrimũ ĩrĩa ĩ ũtumia-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mena nda kana matena nda. Koguo no mũthĩ tũrakĩrĩria ũhoro wa atumia na ũhoro wa ciĩga-inĩ cia ũciari nayo nĩ part ya gynecology. Na ngwĩraga Karo haha tiga ũhoro wa gũthondeka atumia nĩ tũkoragwo tũgĩteithĩrĩria ciana iria iraingatwo mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ ciagĩa nda ikaingatwo ĩkĩrwo coka kũrĩa uma na kũrĩa nĩ ikũingatĩtwo rĩu ũkona ciana citũ kĩrĩa itigarĩtie no gũthiĩ kũruta nda ĩyo kana kwĩyũraga na nyingĩ nĩ ireka ũguo makaga mwĩhoko mũciĩ-inĩ rĩu koguo maũndũ macio nĩ tũrarora mũno na twĩ handũ na mũciĩ tũtwaraga airĩtu tacio nĩgetha tũmũhe mũrĩ aciari kahinda ga kũhora meciria macio makorwo marũgĩte. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ kĩĩga gĩa ũciari kĩa mũtumia rĩ gĩkoragwo kĩũmbĩtwo atĩa toguo ndauga rĩ kaingĩ mũtumia nĩ agwĩkora hihi nguo yaku ya thĩinĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte rĩ harĩ kĩndũ kĩrĩho kĩrĩa ndiũ tũgũgĩta discharge kana tũgũgĩta tũmaĩ kana tũgũgĩta atĩa no mũtumia nĩ ekoraga hau tambo tũtarĩria atĩrĩrĩ kĩĩga gĩake kĩũmbĩtwo atĩa is it normal gũkorwo na tũmaĩ tũu? Nĩ wega mũno Karo ciga ũhoro wa ũciari ũrĩ ũmbĩtwo maita merĩ kũrĩ harĩa ũngĩoya gĩcicio wĩrore ĩyo ĩtagwo external na kũu nĩ ũkuona angĩkorwo hena kĩndũ ta gĩko kana karonda kana kĩndũ kĩumbĩte nĩ ũkuona no thĩinĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo internal na icio irĩ thĩinĩ rĩ icio ndũngĩhota kuona no ũhũthĩrie kanyamũ kangĩ ga kuona ta tũhũthagĩra ciĩtagwo speculum kana mũndũ aikie guoko aigue kĩrĩa gĩkuo. Rĩu koguo Ngai ombĩte atumia na ũhoro mũnene mũno atĩ kũrĩ indo irĩ na kũrĩa thĩinĩ ihithĩtwo na agacigitĩra mũno nĩgetha itikonage thĩna hĩndĩ ĩrĩ kũu thĩinĩ na kũngĩgĩa mathĩna kũrĩ dalili mũndũ onaga ikamonia hau kwĩna thĩna. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũu thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana harĩ mũberethi ũrĩa mwana aumagĩra na ho no haumaga maĩ maingĩ mũno kana gĩko kana discharge ũkona kĩauma rĩu ũgeciria kana nĩ kĩndũ no mũkati kĩega mũkũrĩ-inĩ wa mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũniaru ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atena kĩndũ kĩrauma no makamenye indo icio ciumaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ ndika nĩ gwĩtwo maĩ kana gwĩtwo fluid kana gwĩtwo liquid. Tarĩu mwana mũnini atakinyĩtie mĩaka ĩrĩ akwambĩrĩria kuona kahinda ũcio ndaumaga gĩko ndagĩrĩirwo nĩ kuma gĩko. Koguo ũngĩkorwo na kairĩtu kanini wone nĩ karauma gĩko kana nĩ karona ta gathakame gateng'erie kwĩ ndagĩtarĩ. Kũrĩ twana tũmwe tũnini tũngĩona ka mĩaka 3 tũkĩambĩrĩria gwetha ũrĩa gaikagia gatakia mboco iniũrũ mangĩona hena karima hau nĩ maikagia kĩndũ na rĩngĩ nĩ marehagwo maikĩtie kĩndũ ta mboco kana kana raba rĩu moka mwana aikaraga na gĩko na ndũramenya nĩ kĩ rĩu koguo moka rĩ twamathima rĩ tũkaruta icio ciĩtagwo foreign body maikia tũindo ta tũu koguo kana kanini gatiũrũko na gĩko ato.
riu nake mwiritu mundu wothe ukinyite kwambiria kuona kahinda kinya riria agakinya kwaga kahinda etagwo menopause riu hau nionaga nacio liquid cia mithemba mingi mundu arikia period oroguo kana arikia kahinda ri atanakinya haria itumbi rikorwo ri nigetha rithie rigathondekwo mwana a fertilized ri ni kuonekaga mai kana giko kiu ikoragwo ria white white ungikira ciara oroguo kuona ke white no ti kindu gikugucuka na ni white no ngikuthie igwe thurari-ini ya white igutuika off white tere gacu hanini iyo ni nomo na ndigukorwo kinunga uru kuri ingi nayo hindi riu mundu itumbi ria tuika ni ready iyo tumitaga ovulation iyo nayo ri ikoragwo iri kindu ta mundu ena homa iyo mundu akorwo na homa mai kona ni kindu clear kana itumbi ria rieru mururu wa itumbi ria rieru riu kindu kiu ni gikugucuka na hata kuigwa hindi o mundu ni aiguire ni aheha muno ukarora nguo yaku ya thini ukona he kundu kwi ni kigiki na gitiranunga uru na gutiki iyo ni njega tondu ni hindi ria muromo-ini wa nyungu ya mwana wahinguka nigetha riu mundu agiko ni athie na mwana na mundu ri kimwiri ri riu hindi iyo ni wagie na nda tondu kiria sperms ni ciota kuingira no ovulation yathira igacoka ningi ringi ikahana urira hanaga mbere na of course angikorwo ndanagia na ndari riu ningi ni akugia na kahinda riu kindu kiria kingi kiumaga ni kahinda thakame thakame nayo thakame yo ri iragwo yukaga atia ni guka andu aingi monaga between thiku 2 na thiku 7 ungikorwo ri andu monaga thiku 2 utura hau thaku-ini 2 angikorwo wai wa thiku 7 koguo mundu ndaiyo ni kuona mweri thiku 7 mweri ungi thiku 2 ungiona ndirokwa uria umenyerete no muhaka riu uthie wone ndagitari riu ningi kahinda kara mundu aikara kuma kahindi yambiriria kahinda ka mweri uyu na kari ungi riu andu aingi nao matikorwo mena thiku ciganaine andu othe matiganainie kuri makona interval nini ya thiku 21 kinya 35 akorwo ri mundu wa thiku 35 uikari ro hau haku 35 akorwo ri wa 21 riu na andu aingi muno mako 28 nikigwa mundu akiuga period ikara thiku 28 ni majority kana andu aria aingi no andu aingi ni between 21 na 20 na 35 riu hau naho mundu aroraga atiriri ungikorwo uronaga tene 21 na riu nambiria kuona 14 kana wathie 35 nona hau mubango ni wacenjia riu no muhaka uthie ukarorwo niki giatuma yuki uguo ungikorwo tene uronaga thiku 2 ri na no ambiria kuona thiku 5 thiku 7 ri na ingi ni auma ringi ina makumburu ri riu ningi ndungikara o muci ati no urona kahinda no makothi ukirwo atiriri niki handu haha hitana riu koguo iyo niguo gukoragwo mundu akoragwo mbitwo be in the reproductive age between kuma miaka 15 to 49 hau uguo mundu ataratiga kahinda andu angi kahinda kau riu ningi kau ga thakame ri andu magirwo ni kumenya ati kiambiriria-ini miaka ya mbere kairitu kambiriria na riu mambiria gatenta miaka 9 uguo kana 10 miaka-ini ya mbere mundu atanakinya miaka 18 yata kwaga o mweri ringi karugira na ndi na uru tondu hindi haria matumbi mathondekagirwo haria thondeka atuike regular riu andu aingi maigua ati ndakugurire padi mweri uria ungi na mweri ndio waguthire niki wikite riu mwana kambia kunegenio ihiko rathire uragienda no mwana ndena handu ni mwiri wake urakura riu ningi akinya miaka ya gutiga kuona kahinda ri kuri hingo tokuigwa kinya mutumia atiga kuona kahinda ri riu nakuo no gwiguka rimwe goka igatira riria ngigatira no mundu eragwo ingikinya ingiura mieri mwaka mugima uguo ri utewona kindu ri ungicoka wone riu ri ucio ni murimo koguo icio ni cio liquids ira ciumaga kuri mundu na kuria thiini
nake mundu uria ukinyite riu etagwo menopause iyo ya gutiga kuona kahinda ucio nake ndakona ugunyu muingi ndakona liquid nyingi ta andu aya angi itondu hormones ciake ni iragiria aume liquid yo na kuthini. Haya, thengi muno ndagitari ni twakena ni kwamba kumenya ati kuri na iria normal kuri normal na ndaigua ta wauga iria normal kaingi tigukona munungo utikona murunge na heka kangi ndariganirwo riu ningi nake mundu uthiite na mundu kimwiri riu marikia no muhaka one na liquid nyingi muno no yo ni semen ugunyu ure managuo ni undu wa uhoro cio thi wega na semen ile gukuite mbegu ri nekora kana ta mai uguo ri riu ni mundu akuwa kina kimai ekarehe ugunyu riu ndagitari tatwire atiri tutana kinya horia mutumia agirire kuyoga kana gutheria kiga giake gio ciarire ni fluid iriko kana ni mai mariko kana discharge iriko mundu akurora akamenya ino ni murimu irarehe okay ni wega muno gukinya uhoro wa liquid iria igukorwo ikirehe thina ri ukwamba kumenya iria itararehe thina na niguo ndauga area yuma ya white igithie nguini ya thini ya white ni guthondeka off white kindu ta cream kogacagaca na oneo liquid yo ya hinde ovulation ikoragwo hard clear igithie igwe or the same guo iyo igucoke itanio oyo white off white na ni tondu mwiri waku ubitwo ugirie infection kana mirimu yuke koguo liquid yo erutagwo ri ni hotaga kugiririria germs iria njuru ciuke ikure tondu ikoragwo na germs ciayo nyine na germs icio ni iria ikoragwo ina bata kuri mwiri waku ikagiria germs iria njuru ikure nyingi muno na ikagiria ikagitira mwiri Now ikoragwo tondu kuri kindu twitaga pH kumenya kana kwina acid kana kuhana atia ku thini koguo germs icio niguo cikaga uhuthira kindu gikunyihia acid iyo ri no muhaka ri mundu age na infection nacio infection ko iri mithemba mingi tari mundu angikorwo ena infection iria citagwo yeast kana fungal iyo nao uguthi kwi ndagitari ukuria ndana nduma laboratory no ndagitari ni aguthima ona hau ina giko kirauma ni kia white na kihana ta iria imata masiwa mala tukuburu na white na mundu ni ethuaga muno riu iyo ni kuonania hau hena infection kuri ingi nayo itagwo trichomonas nayo ikoragwo ihana ta greenish kana yellow guo no ikoragwo ihana ta muhui wa thabuni frothy iyo niyo ri handu ha gukorwo ni gwithua ni gwika irritation ukaigua ukirarakwo ni undu wayo na no ikuma nyingi kuri ingi nacio cietagwo bacterial vaginosis iyo nayo ikoraga muno hindi angikorwo pH ni yathie down nayo ni nugaga uru no iyo ndi mundu ndagwithwa okay ndagwithwa riu ningi kuri discharge ingi korwo ni undu wa infection ordinary ido ta chlamydia gonorrhea icio guo kana bacteria ordinary iguthie irute giko kiu no ni hotie gutonya thiini ciathie go ciari-ini kuria mwana akoragire nyungu ya mwana na miberethi ire kuago matumbi ri mundu akarwara muno akagia na ruo ruingi muno haha kianda agaco akagia na discharge mwiri ukahiuha akagia na fever riu agakorwo arwarite muno riu niyo mundu athia akirwo ni PID pelvic inflammatory disease no ni guka na giko kiu koguo ni ukorwo na giko ni ukorwo na fever na ruo na mundu akakorwo ari murwaru muno atiriri ndagitari ruo ruru okay ruo ruru ukorwo igua riria uri uguo kawaida kaigua ruo kana riria hihi urona na kimwiri na muda wako hindi ciothe ni murimu acute koguo ni ukuigua wina ruo ni ukuigua na iko kirauma na ni kununga uru na ni ukuigua ruo ona kuhihinya hau ndahau kianda na ni kugia na fever yo ni kurandi wina infection kuri nakio giko kingi nakio mundu onaga na kaingi ni andu acio makorwo in the reproductive age
na andũ arĩa akũrakũrũ mũndũ angĩkorwo ena mũrimũ ũrakũra thĩinĩ ta cancer mũndũ akona atĩ gĩko kĩrĩa kĩrauma rĩngĩ nĩ gĩtukanĩte na thakame ona rĩngĩ ti gũtura no mũndũ agĩgakinya handũ ũkona gĩko na thakame mũrimũ ũcio nĩ ũthiĩte nĩ ũthiĩte mũno tĩu akorwo nĩ cancer ya cervix mũromo-inĩ wa nyũngũ ya mwana kana cancer ya gũkũ thĩinĩ vagina rĩu kũu mũndũ onaga hĩndĩ ũrona thakame na gĩko kĩu rĩ mũrimũ nĩ ũthiĩte mũno na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũndũ angĩona atĩ gĩko kĩrĩa kĩrauma gĩtihana ũrĩa gĩtũire kĩhanaga rĩ ndũkauge hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩ ona ndĩrĩ amba ũteng'ere kwa ndagĩtarĩ tondũ nĩ ahota gũthima nĩ akũhũthĩra kĩndũ twĩtaga speculum arore kũu thĩinĩ one kana kwĩ kĩndũ kĩrakũra kana gũtirĩ kĩndũ kĩrakũra na arĩ oro hau ahota gwĩciria na nĩ agĩrĩirwo akorwo nĩ mũndũ ũkoragwo nĩ mũndũ in the reproductive ũkoragwo akĩona na mũndũ athimwo kinya pap smear nĩgetha amenyo kana hihi nĩ akagĩa na cancer hĩndĩ ĩngĩ thutha-inĩ koguo ũngĩona kĩmwĩrĩ waku ndũhana ũrĩa ũhana teng'era ndagĩtarĩ na ndũgathiĩ ũkĩũragia mũtumia ũngĩ tondũ ũcio nake ndarĩ thukuru ya ndagĩtarĩ ĩni tondũ ndagĩtarĩ atumia ona nĩguo ngwendaga kũrĩa twĩhũthĩra ya gũcompare mũno ũgathikĩrĩria mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ akwĩra anaturwo anona discharge teo kana ũgateng'era kũgũra ndawa maybe over the counter ngwĩciria macio nĩ mamwe ma mahĩtia marĩa atumia tũkoretwo ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũgũra ndawa chemist nĩ ũthũkĩtie bũrũri ũyũ mũno tondũ mũndũ arathiĩ akauga ndĩna kĩnaĩ he ndawa nake mũndũ wa chemist rĩ akũhe ndawa mũndũ ũcio ndanakũria history yaku ũrwarĩte kahinda kaigana atĩa kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩa rangi ũrĩkũ wĩna ciana cigana kahinda wonire rĩ ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ agũkũria mũndũ ũcio ndanagũthima ndanarora gĩko kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ ndanarora kana kwĩ mũrimũ kũrĩa thĩinĩ kana nĩkĩ koguo kaingĩ tũrona atumia maroka kwa njaya niaru atũire athondeka gwakera nĩ mũrimũ nĩ discharge mĩrimũ ya wanawake na mũndũ kũrĩa thĩinĩ nĩ mũrimũ ũrwarĩte rĩu cancer no ũkũre rakũra tondũ mũndũ ndathimirwo koguo ũhoro ũcio wa kũgũra ndawa nĩ tũrauga andũ matige amba wonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndawa no ũkũgũra kĩndũ kĩngĩ kĩrahagia thĩna nĩ andũ monaga he ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ngũrĩha mbeca o gũthimwo tu ndĩhe mbeca nyingĩ na no ndĩgũra ndawa cheap can be very expensive nĩguo wata gũthiĩ ũrĩhe ndawa hau ũguo nĩ ũratiga mũrimũ waku ũkũrage koguo mbeca iria ũkahũthĩra thutha-inĩ nĩcio nyingĩ na ruo rũrĩa ũgathiĩ through kaba ũhũthĩre mbeca icio kabere kana mathaa macio thondekwo na ũthondekwo wega nĩguo ndagĩtarĩ thank you rĩu rĩ nĩ watũtarĩria kũrĩ infections itiganĩte no nyende ũtwĩre in general atĩrĩrĩ infections nyingĩ irehagwo nĩkĩ tondũ rĩrĩ kaingĩ nĩ ũkoraga andũ erĩ marĩ ndũgũ-inĩ magĩĩkũana ta rĩu niĩ ndagĩa infection ngecirĩria nĩ ũrĩa twĩnake nĩwe ũndeheire but what are some of the major causes cia infections harĩ mũtumia hau nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu Karo tondũ noigua mũtumia akoragwo atĩ na gĩko angĩkorwo mathire na mũndũ acoka agĩa na gĩko rĩ nawe nĩ eyũĩ rĩ kĩkorwo kiumĩte kũ gĩkuma na kũrĩ ũcio ũngĩ no nĩ wega tarĩu ngereke twa example ya kĩndũ ta kĩu gĩtagwo fungal kana yeast gũtirĩ mũndũ ũte yeast kĩoro-inĩ gĩake kĩnene ona mũthuri ũcio kana mwanake ũcio ona mũtumia ũcio ikorwo kĩoro-inĩ kĩnene no ũngĩrora ũrĩa iciga cio ciari hana cia mũndũ mũrũme na cia mũtumia nĩ tofauti mũno cia mũtumia ĩrĩ hakuhĩ harĩa kĩoro kĩnene kiumaga ĩ hakuhĩ na harĩa mathugumo maumagĩra koguo irio hakuhĩ mũno koguo germs ingiuma gũkũ kĩoro-inĩ kĩnene nĩ gũthiĩ itonye kũrĩ mũtumia ũhũthũ mũno rĩngĩ ona akĩgiria kwanja ĩkorwo na akũhabaga diarrhea kana kũharwo germs nĩ igũka na ihenya mũno kana rĩngĩ ona mũndũ hiekĩrie pad ĩkĩra kahinda kanene mũno tu germs tũu twauma hau twatonya hau pad nĩ twaingĩra koguo kũrĩ germs nyingĩ mũndũ agĩaga ciumĩte mwena-inĩ wa kĩoro wathiĩ wathimwo ũkerwo wĩna discharge kwĩna bacteria no icio rĩ tiria sexually transmitted kana tiria mũndũ onaga hĩndĩ yake ya gũthiĩ na mũndũ no nĩ waigua tondũ handũ hau nĩ kwĩ mũndũ aingĩra ho
ona skin yake nao ndikoragwo ri sterile ringi angikorwo mwiri waku nduma na hinya muno bacteria cio cingire kana korwo acid ni yanyiha no ugie na infection koguo to muhaka utuike ati tori murathire na mundu arakurehire murimu kuma na kuja no a facilitate germs ira wina cio ikure okay na maybe kegwete kaundu kangi keho uhoro wa infection ya urine ni andu aingi muno mathia tondu o mathie maikarite kahinda kanene makora ni magwaruo mundu agithie ku pass urine after kona na mundu tari mundu lese muthuri arathie aruta wira kundu kunene karathite karugendo agacoka mundu mona nari uyu akagia na thina wa infection na we ni we nduri kundu uthiite niguo ukamenya uyu mundu ari handu ugakira agathie ria keri kandu kau gagoka ringi riu ri riu endo ni gitukire mutumia ni utumirie kuo kinya handu ugeriwo mundu enough is enough kuo arathia riu ni akunjira no we ndui ati ni undu uria umbitwo ni ndauga germs ni ciumaga naku germs ni guka ringi cikare hakuhi na ha mathugumo ngai ombire atumia ati kuma ha mathugumo kuingira thungi-ini bladder ni kanyamu kanini muno just a few centimeters koguo during that activity hidio mundu arona nari germs ni tonyagio na thiini na si mundu angikorwo ndaguthie bata tondu ndakunyite a lot of liquid riu germs icio ni guikara igathondeka infection koguo muthenya uyu ngiri mundu araigua ruo muno akariwo niki riu hau tutaraga andu tukamera ungikorwo muraikate mutaikarite kahinda kanene abonywe a lot of liquid no ndakiwa kinywe njohi ukinywe mai kana cai kana ucuru kana juice nigetha riria murithie nake ri ni ukuhota gukorwo kienda guthie kuthie guthuguma na immediately after rikugo germs iro guikitie na kuria thiini ri ika flash out and that will remove it na ni gutuma kihiko kiu giikare na mbere mutiga gwikwana kogo ndagitari it is good guthie short call after after kuonana kimwiri ni rigetha kuna germs ciatonya ku ciume no na nona makoro kunyete lukwete liquid tondu hata guthie no korwo ndakiruta urine ukorwo uthite kahinda kau ningi tumie tunini tu kogo the idea ya kunywa liquid ni most important haya tuthie hothe riu na riu no akamenya no ukire mirimu enge nayo ikoragwo ri sexually transmitted indo ta gonorrhea chlamydia syphilis icio ni guka no riu akoni ta gonorrhea riu ni discharge na akoni syphilis mundu akona karonda na turonda twa syphilis tukoragwo tutiturago na hanini tutiturago na hanini tukoragwo ku iguru riu ici ni iria mundu akora na guku nja ni njuge no ne tuthundo kana turonda riu kau ga syphilis gakoragwo kahana ta punched out ni tothie twaka karatathi ukaruma irima ugatura irima ukaruta withondeka ukienda kufairo maratathi ri ithe ndwikaga uguo ukaruta punch kau gakorwo kari gatheru muno ta punched out no gatituraga kuri another sexually transmitted infection itagwo herpes herpes nayo ri yuka ikabirio tari gathundo mundu akaigua ta kwenda gwithua no riria no ngikarora na gicicio ni ukuona gatire na mahira acha kare gakuhana tari kamaige guthini uria mundu ena homa turikite miromo ikoragwo they in the same family no riu gaka wona gaturika ri ni gagutiga karonda gatari clean takaria kangi no gaka uka kage tero ukutaru wetha bari ni gakuraraka kare kage tiriruo no aka ni gakuraraka ko ni uko na difference kare kage ni akwenda guthondekwo no gaka ri gako no gia uthondekwo no kariho na kari guiki thutha wa thiku cigana ona yes riu ningi kuri andu angi magiaga murimu no gwithwa rethwa na ndarona kindu icio nacio no ikwenda guthikwo thibitari nigetha ndugakorwo hihi kuri kindu kingi kirenda ku develop ku skin ini tondu gutire cells cia mwiri itangige na murimu koguo mundu angi na kindu kiimbite
kana nĩ gathundo kana nĩ kĩronda kana nĩ kĩndũ gĩothe na ti normal wethi ũrie ndagĩtarĩ gĩkĩ nakĩo nĩkĩ nĩguo nĩgetha ũkarigitwo nĩgetha ũkamenyekana kũrĩ andũ angĩ maimbaga kĩndũ gatagatĩ-inĩ kũrĩa thĩinĩ na haha nja na ũkaigua mũndũ nĩaimba kĩna ona ndangĩhota gũthiĩ nĩ ruo tũmĩtaga batholins handũ hakoragwo na glandular ĩtagia kũruta liquid ici iteithagĩrĩria mũndũ ĩkaimba ĩkaigua kĩndũ kĩimbĩte hau thĩinĩ kĩhota gũkorwo kĩrĩ cyst gĩkorwo itirĩ na ruo kana kĩaga na infection gĩkagĩa ruo angĩ nĩ mũndũ nĩathiaga thibitarĩ ngwĩciria ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ wĩ ũrĩa ũkoragwo ũhana ũngĩona kĩndũ gĩtarĩ kĩega rĩ thiũkũrie ndagĩtarĩ nĩgetha akwĩre wow thengiũ mũno ndagĩtarĩ ona ino ndĩrathoma rĩu twĩre atĩrĩrĩ kĩga gĩkĩ gĩa ũciari gĩthambagia atĩa kaingĩ nĩ tũingĩraga intaneti-inĩ ũkona atumia marerana niĩ ndaire njikĩtie garlic thĩinĩ ĩraruta gĩko ũngĩaga kwĩra ngara yogire na ndimũ rĩu rĩ ũmũthĩ ndũgĩtũtare nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gũikara e mũtheru